Rĩrĩa maiguire atĩ mbathi ĩno nĩ ya kũũra kuma thingira-inĩ wa Iregi Nairobi yerekeire cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kamacharia Murang'a, arutwo, arutani o hamwe na aciari mona matingĩkirĩrĩria kũmĩeterera cukuru thĩinĩ, mathiĩ o nginya taũni ya Kĩrĩainĩ. Gĩkeno gĩitĩka ta mbura rĩrĩa mbathi ĩno ĩhũrire honi ya kũhũra riboti ya gũkinya. Mĩhang'o ya ũkui na wonjoria yarũgama kwa ihinda taũni ya Kĩrĩainĩ. Hĩndĩ ya icera thingira-inĩ wa Iregi, mũrutwo ũmwe nĩwe wandĩkĩire President Uhuru Kenyatta irũa akĩmũhoya agũrĩre cukuru yao mbathi. Agĩkũnja irũa rĩu na akĩnengereria President ũrĩa wamerĩire kũmagũrĩra na kanua no ũmũthĩ ahingia kĩrĩko kĩu na ciĩko. Mũrutani mũnene wa thukuru ĩno augĩte mbathi ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arutwo, aciari o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa itũũra rĩa Kamacharia. Ĩyo no tuge nĩ kĩndũ kĩngĩtwo motivation, tondũ ciana ici already nĩ ciĩiguo nacio no ta ciana cia macukuru marĩa mangĩ. Koguo kĩndũ gĩtagwo psych nĩ ciagĩa na psych. Ciana ici nĩ igũthiĩ na mbere gũthoma makĩria, tondũ ona ciana ici no cirĩhũthagĩra ngari ĩno gũthiĩ educational trips. Aciari arĩa makwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra mbathi ĩno nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao amu hau kabere mangĩrendire ciana ciao ithiĩ handũ maracokaga mĩhuko. O twageria kũgũra mbathi hakagĩa ihĩngĩca cia mũthemba, gũkorwo tũgĩthiĩ kũgũra mbathi tũgakora ndomu nĩcio ciĩna priority, tũkamba gũthondeka cio. Tũgĩthiĩ kũgũra mbathi mũthenya ũngĩ tũgakora irathi nĩcio ciĩna priority. No mbeca tũracoka mĩhuko itũ tũkaruta. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngiuga no tũcokerie president ngatho nyingĩ mũno na mũheshimiwa witũ Kĩmari, tuge Ngai amaririkane na ameke maũndũ mega biũ. Ĩ motivation nene mũno gwĩ ciana na kũmateithagia gũthiĩ event ciao cia cukuru na maũndũ marĩa marĩkaga ma cukuru. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari nĩwe ũgũtongoretie cukuru ĩno kwamũkĩra kĩheo gĩkĩ thingira-inĩ wa Iregi. President akiuga thirikari yake ĩbangĩte gũtambũrũkia ũteithio ta ũyũ macukuru-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.